na ni kazi yangu kulea hawa viongozi. Saa zingine kidogo wanaregea hapa, mimi nawafundisha namna hii awa kina Kimani Ichung'wa. Nĩ mĩario ya President William Ruto mbere ya ambĩrĩirie icera rĩake thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. No gatagatĩ-inĩ ga icera rĩrĩ mbica ya ũrĩa atongoria ya marakũrio yumĩte ĩrĩ ngũrani na ũrĩa President augĩte. Kwa mũhiano, ĩno haha nĩ mĩario ya mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani wa Ichung'wa agĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ ang'etheri yake ya kĩũteti, no ciugo iria arahũthĩra maitho-inĩ ma President nĩ ciugo cirĩ na ũritũ wa thoni. Kelele tuwaachie kelele, wale wa ndevu tutawanyoa ndevu, na mwenye anataka kumea ime karatiguo no ule wameria hea tukarenga hea neguo no nie ndire hingo ngetekera nyenderio guya ni mundurume ena kire igire na nie thina kio. Nenda cia ũkinyanĩria kiumia gĩkĩ cihũthĩkĩte nĩ amwe a atongoria ethĩ ũteti-inĩ gũcenjania mĩario ĩronekana kwaga itĩo. Kwa mũhiano, thutha wa President gwĩkinyia kaunti-inĩ ya Nyandarua, Ichung'wa nĩ augĩrĩirio nĩ mũingĩ akĩwarĩria. Na haha mĩario ĩkĩambĩrĩria gũikanĩrio nenda-inĩ gatagatĩ gake na seneta wa Nyandarua John Methu akĩonekana kũnyũrũria Ichung'wa nĩ kugĩrĩrio. Ichung'wa nake akĩmũcokeria na mĩario ĩrĩ na ndũmĩrĩri hithe. Gũkũ nake mũmbunge Oscar Sudi makĩingĩrĩra na njĩra ya kũnyagia mĩario ĩtarĩ mĩcuge. Saa zingine kidogo wanaregea hapa, mimi nawafundisha namna hii. Thĩinĩ wa mbica ĩmwe ya video ĩrĩa ĩranyagirio nenda-inĩ kiumia gĩkĩ, seneta Nyamũ maraiguĩka makĩhũthĩra ciugo citangĩgweteka na ona gwathĩrĩra na njĩra ya ciĩko wĩgiĩ ũteti wa Mount Kenya. Mwena wa thirikari ũkoretwo ũtumĩirie atongoria yao na thengia wa gũkorwo matarĩ na gĩthimi kĩa mĩario ĩrĩa mararekereria nenda-inĩ cirĩ na makiri maingĩ ma arũmĩrĩri. Acio mathiaga makĩruma matangĩgũkũ rũciũ nĩ moke magerie. No mwena ũngĩ naguo atongoria arĩa maronekana kũng'ethera thirikari na mĩario, kwa mũhiano mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba na mũrunawe wa Manyatta John Mũkũnji makagagio nĩ thirikari. Aliende mũririkania bara ya mau ĩno ya kũringa kuma kwa Mboga gũthiĩ nginya harĩa Marigĩ nĩ atiganĩirie atũthondekere ndĩna rũtha rwanyu. Maya magĩthiĩ na mbere kiumia-inĩ gĩkĩ, mũtongoria wa rũhonge rwa ũgacerũ gũkũ bũrũri-inĩ Nurdin Haji ararĩ kĩgomano-inĩ kĩa ũgacerũ kũrĩa arahinyĩrĩirie bata wa kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akiuga atĩ nenda no cihũthĩke na njĩra ĩngĩcogera rũmena gatagatĩ ka mũingĩ. Across the continent, we have witnessed a considerable increase in the use of social media platforms for advocacy and mobilization for civil action. This has resulted in the worrying emergence of coordinated and sustained misinformation and disinformation aimed at misguiding citizens, leading them to make poor decisions and fostering misguided perceptions of their governments. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.